Angĩ magĩkũngũĩra mbura amwe nĩ kirĩro mena kĩo kuumana na kwaraha kwa maĩ kũrĩa gũthũkĩtie barabara hamwe na mĩmera ĩrĩa ĩhandĩtwo migunda-ini. Aikari a gicigo kĩa umbunge kĩa Leland nĩ amwe a arĩa maratara hathara nene rĩcũngĩrĩirio nĩ mbura nene na gũthararia mĩhang'o yao ya ũrĩmi hamwe na ũkui wa maciaro mao nginyagia thoko-inĩ. Jackson Munagat ũrĩa nĩ mũrĩmi ũmwe nĩ orĩtie thirikari ĩingĩrĩre amu gutara hathara gũkoretwo kũrĩ o ũndũ wa o mũthenya. Viazi imekosa kufika soko, masiwa pia, na unajua masiwa ikichelewa kwa masaa utakuta tumepata hasara mingi sana. Handũ-inĩ hake Governor John Lonyangapuo nĩ amenereirie rũhonge rwa gũbacĩrĩra bara cia icagi-inĩ o ũndũ ũmwe na iria cia mataũni-inĩ akiuga atĩ ni maremetwo ni wĩra wao. Kera serikali inampa nyinyi pesa, lakini jinsi ambavyo mnavyotumia hiyo pesa imekuwa kero kubwa kwetu, sababu unakuta wameandika kwamba barabara imetengenezwa kila mwaka na haijatengenezwa. Kwa hivyo apili yangu ni kwamba pesa hii ya mwaka huu kera iweze kutumia pesa yao vizuri. Oho nĩ orĩtie rũhonge rwa kĩgĩna gĩa bũrũri kũrekereria mbeca nĩguo kũgacĩrithia barabara icio. Ngĩripotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.